Makĩria hĩndĩ ya gwĩkũngũĩra ta njorua iria cigereire moritũ maingĩ, gĩkundi kĩa arĩa makoragwo na mawathe ngũrani bũrũri-inĩ kiugĩte atĩ wagi wa namba kana ndari cia kwĩhokeka nĩ ũndũ ũhingĩrĩirie aingĩ ao mĩeke kĩhĩri na ona kwaga gũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa thirikari. Veronica Njohi nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Women Challenged to Challenge. Tutire twatarwo census thirikari-inĩ, matirĩ mamenya andũ arĩa mena wathe nĩ andũ aigana. Tondu hingo ciothe makĩoya census tukoragwo na different figures, na icio different figures citikoragwo ci ciama, na no twende mamenye biũ andũ arĩa mena wathe nĩ andũ aigana. Aingĩ mũno no tutimenyekaga tondu ona niĩ ndĩkĩrĩ ũmwe ona ndiũĩkaine na ndirĩ kĩndũ ndeithagio nĩ thirikari, ndiheagwo mbeca icio iheanagwo na korona ũngĩheo rĩ ona ndawa githe ndigũkĩhota gũkĩgũra. Kũringana na riboti ya ndari ya mwaka wa 2019 yonanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 2.2 harĩ igana kĩa Akenya no kĩo kĩrũgamĩrĩire mũigana wa arĩa marĩ na mawathe, na mbere maugĩte nĩ nini makĩria makĩũria thirikari gũtabania ũtari ũyũ rĩngĩ ta ũrĩa Royce Warĩnga kuma Gatũndũ aratarĩria. Nĩ gũthondeketwo mĩtaratara mĩingĩ ta policies nyingĩ, regulation. Thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ implementation, na implementation gwĩciria thĩna ũcio ũkagĩra thĩinĩ wa data, tondu thĩinĩ wa census ĩrĩa yekirwo 2019 namba ya andũ a mawathe nĩ yaikũrũkire. Koguo nĩ kuga mũndũ arona andũ a mawathe nĩ anini. Koguo rĩu no gĩthiĩ ku advocate, na ithuĩ enyewe tũtirĩ na data ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa ku support maũndũ macio ma disability. Maugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona maũndũ mao maneagwo andũ arĩa mehotete marũgamĩrĩre thengia ya amwe ao gũkorwo marĩ na gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ na ũhoti wa kwĩyarĩrĩria mabataro-inĩ mao. Yabangwo rĩ maũndũ ma disabled rĩ matinagwo disabled wenyewe manage. Some of us have gone to school properly. I would say properly. Kanye started as a school teacher, secondary school teacher, I became an education officer and went up. No that became disabled daga na accidentally. Nobody recognized me anymore. Na tuonekaga ta tutoe mibango tutabaga mibango ibagĩke. Matarĩria atĩ nĩ gĩkeno kĩao thirikari ĩkorwo ĩgĩtabania ũtari ũyũ rĩngĩ hatarĩ mũthutũkanio na kũmakuruhania mĩbango-inĩ yayo ona ya honge kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo matige kũrwo nĩ mĩeke ĩrĩa ĩrongoreirie kũmaguna. Ngĩenda thirikari o ta ũrĩa marakoretwo makĩenda gwĩbanga ũndũ wĩgiĩ gũtara andũ arĩa mena mawathe, matarwo na mahote gũtuĩka mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka ũkorwo wĩ mũtaratara ũkũhota gũtara andũ othe gũtarĩ andũ mekweherio. Tondu tũngĩrora mũtaratara ũrĩa warĩho, ciana cia mĩaka 5 gũikũrũka na thĩ iria ci mawathe icio ndigwĩciria nĩ ciatarirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.